Thina wa ũkunderu wa mbeca kauntĩ-inĩ na nginya wa aruti a wĩra kuma kauntĩ kwaga kũrĩhwo ũndũ gũthiraga na ihenya, na nĩ thutha wa kamĩtĩ ya mwanya ya Senate na mbunge ya bũrũri ya andũ 18 kwaga kũiguithanĩria nĩ mbeca cigana kauntĩ cibatiĩ kũgaĩrwo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ĩgiĩ bajeti Ndĩndĩ Nyoro augĩte thirikari ĩrĩ na ũnyihu wa ciringi bilioni 778 thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna, na ũguo marĩ na ũhoti wa kũgaĩra thirikari cia kauntĩ o ciringi bilioni 380. We are talking to ourselves here to make a decision, but we are also talking to other stakeholders to understand the issue. And the stakeholders here is not just governors. The stakeholders is also people who have not been paid for months, for example, in our county governments. Stakeholders are Kenyans. Mwena wa mbunge ya Senate nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩrĩ, makiuga atĩ no nginyagia kauntĩ ĩgaĩrwo ciringi bilioni 400, makiuga atĩ ithenya rĩa ciringi bilioni 20 nĩ cigũcokia thirikari cia kauntĩ na thutha na njĩra nene. Once we agree on that, then we know the areas to touch and the things not to touch, and we will proceed. And we will be asking the experts themselves to bring us that data on the justification for the 380 in the finance bill, and therefore the projects that should collapse if we don't get it. We can give guidance on the subject matter with objectivity, and the reason why I say objectivity is there is no need of having this mediation meeting if we are not coming to mediate on the subject matter at hand. Ambunge gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie kanjũ ya magavana kweheria cira ũrĩa mahandĩte igoti-inĩ wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna, makiuga kũgũa kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ nĩ gĩtũmi kĩnene gĩa thirikari kwaga mbeca. Honorable members, let's not lie to ourselves. It basically means the allocation for revenue for our county governments is the figure in the budget. That's the carryovers. That is the truth. Honorable Dr. Chikati, please. Legally, we have 30 days within which we need to agree or disagree, but if it does not happen within the 30 days, then this flops completely on DORA. So this amendment bill dies. Kauntĩ nyingĩ nĩ iracaĩkĩra aruti a wĩra na ikagũmĩrwo nĩ mathĩna maingĩ marĩa maumanĩte na ũkunderu wa kĩgĩna kauntĩ-inĩ. Rĩu kamĩtĩ ĩno ya mbunge ĩkĩũria maseneta kwaga kwĩgũtha gĩthũri na metĩkĩre kauntĩ ciamũkĩre kĩrĩa kĩrĩ ho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.